o tore kwari na aruithia ti andu othe aruithia Aiya. acha Ona madagitari ti othe madagitari kuri surgery tureka ciana citu riu iyo ni surgery utirua iyo itagwo surgery medical surgery na ni kuri kwa gutwara mundu witagwo muruithia na mundu ucio ona ari ndagitari athomeire ni ari roho wa uruithia niguo ona ciana ikahona narua kana ni cihonaga na ni akuragia wakoi mwana wa kahi ni akuragia ithuĩ rĩrĩa twaruaga nĩ tworirio ukwenda kurua githungu githwairi kana ta thoguo ukiuga ati ni ngiuga kwenda kurua ta baba papa nĩ unegenagia na nĩ ukunegenagia tondu ni wonaga ungikirĩti kaundu kau mweke waku no unegenagia atĩrĩ okire haria nie no nduikia mundu nie jambia nĩkũmũria ndĩramũria nyone andu kana ndige kuona nie ndakuria uguo nie ni twaritie ndeto ta icio nawe koro ũyũ nĩ mũtumia wa kĩgongona na nĩ ngũkwĩraga wone aya matigarĩte nie koro nĩ mũtumia wa kĩgongona angĩanyita moko anjĩre horera ndungata ya Ngai kwaga watha 11 wĩ kanitha ũkainũka thaa 5 cia ũtukũ Monday nginya Sunday gũtirĩ mũhiki ũngĩtĩkĩra gũtiga kũ justify hakuna athe kumari uma Sunday nginya Sunday kanitha nĩ mũhiki wa Jesu waku nĩ ũthina gũkũ tware mũkawa kethe Hutia swisi thitima yakanetwo nĩ ũtheri twĩna Ndura twĩna Esikoti hutia switch thitima ndingĩkũinĩra hatarĩ kĩndũ hutia switch wĩna ngiri nyine thitima yakanetwo kunengere ngiri twĩna Ndura twĩna Esikoti ndũitharĩke mundu wa kanua gatheriri na mundu rakunengera kanyamuri no wagirwo ni uri kungi njatha How are you? I'm good. You looking good, man. Thank you. That is my greatest weakness. Ugagane wega tiga Just from heaven. kuigana. Listen, from heaven. No ni jukole githugu. That when God decides to punish you with blessings. No igwa githugu. Tauga when. ona ndire ndaigua Thank you. Ngai angetua matua ma gukunyarira na irathimo. Andu othe ni mamakaga. Uyu ni kiorona ndimunyarire na irathimo. Ni matua Ngai aratuire. Kine ngirimo no ite. Ici tutiheaga andu a muthemba waku. Riu ingĩkũnengera ngiri ucemanie na thigari haha ri. Ũngiuga waiya kũ ngiri. Karathi. Karathi. Ndehake rangi wa mbeca nona. Ndehakĩte kĩndũ nona iromo ciake nĩ nyũmũ wega nĩ ndenderoku wega gathura nĩ kega. Koguo ti kĩo kĩa maũndũ marĩa ũreka na ti mahoya maingĩ. Kĩrathimo gĩaku rĩ harĩ harĩa kĩnyitithanĩtio na kĩrathimo gĩaku gĩũkaga tondũ wa gĩtũmi kĩho. Mundu ndatongaga ati tondu ni wĩ mũthũkomi wĩ mũthomi kuri andu ma professor mena ma doctor mena matui mathiĩte ithomo marageria gĩthũngũ kiumagĩra na haha igũrũ tiga gĩkĩ gĩaku gĩa Mũrang'a. Ta imagine ona ndana kũinĩrwo na ndagĩka ona ndana nira no rĩtwa Ndura gweta peke yake rĩa hingũra cabi. Ndura rĩtwa Ndura rĩhingũraga cabi. Ndura rĩtwa Ndura rĩhikaga atĩa? Ndura Ndura rĩhingũraga cabi. Tani karĩa aronire haha rĩ Biblia yugĩte atĩrĩ nĩ ngakũrathima eri Abraham ngũrathime we na njiaro ciaku cirĩrĩagĩra rĩtwa rĩrĩ rĩaku. Ũmũthĩ ũyũ andũ maugaga Ngai ithe wa Ibrahimu na Jakobo na Isaka tondũ nĩ marĩ kĩrathimo kĩa rũrĩra. Rĩu itingiuma cithiĩ kũrĩa citagĩrĩire. Mũtumia ũyũ nĩ arĩ kĩrathimo kĩa rũrĩra. Ndingĩoya maĩ ndahie gĩkombe ngaitĩrĩra iria-inĩ kana ngathũkie maĩ tondũ maĩ mara nĩ ma cumbĩ. Kĩrathimo kĩinũkaga kwao. Wauga atĩrĩrĩ no rĩtwetana. Kĩrathimo kĩinũkaga kwao. Uhuru atuĩkire president nĩ ũndũ wa ithe. Tikĩrĩa hatirĩ kĩndũ arĩ nakĩo. Na nĩ kwarĩ mũndũ warĩ eloquent wetagwo Saitoti waragia andũ othe makarũgama. No ndaikarĩire gĩtĩ.
no nĩ ũndũ wa rĩtwa Kenyatta uga Kenyatta nduruo rwĩtagwo rũrĩra na rũrĩra nĩ mũkonyo ũyũ waku mũkonyo ũyũ waku no ũtũme ũrĩe thĩna no ũtũme ũthereme na no ũhĩtũkagwo nĩ andũ kahĩtũkwo nĩ andũ ũkona mũndũ nĩ oka thaa ici ũkire thinacara ũkona mũndũ nĩ oka thaa ici no ũkona nĩ agĩa kĩrathimo wo tigĩte hau ũmĩte na tarĩu he kaũndũ karĩa wauga rĩu rĩ ũyũ ndanaina ndagĩka auga Ndura hutia mbini ti kĩo kĩa mũndũ gĩtũmaga mũndũ agĩe kĩndũ nĩ mbini ya gũgũconnect na rũrĩra rwa blessings ciaku nĩ tabarĩra ya Thingira wa Ndura wa Rũingĩ na Kĩtinjinjo official tũkũmũnyita ũgeni mũthenya ũyũ wa kana nĩgetha tũgĩe na tabarĩra itũ na tabarĩra ĩno tũrareherwo nĩ Besma Peniel yes cooperative sacco na nĩ ya gũteithia kũrathima na kũhingũra mũtũrĩre waku wĩonayo nĩ ndutaũkagwo maũndũ na nĩkĩo wonaga nĩ waikara thĩ ĩno mũno ũgĩkagĩa kanyamũ nginya rĩrĩa tũranjirie gũtwarana nawe ũguo nĩguo tũnyamũ tũretĩkĩria gũgũcerera mĩaka ĩngĩ yothe ũratũrĩte ũthiribĩte ũratũrĩte ũthĩnĩkĩte until rĩrĩa ũkagĩa na ũndũ wa kũhota kũmenyaga maũndũ magĩũka kĩrathimo gĩgĩũka unaona nĩ ate mũnyaka kiugo kĩrĩa ngwendaga kũmwarĩria ndatena ndatinda haha ngĩina na gũtirĩ kĩndũ nginya ũrane thĩna nĩguo ũcio nĩ maigua tikĩo nĩ maigua ena kĩnua kĩingĩ no gĩtiramũhe kĩndũ nake ũyũ rĩ no karwĩmbo auga agweta ciugo inya cia hutia handũ agweta rĩtwa Ndura agweta rĩtwa wa Rũingĩ agweta hutia switch na agweta thitima ona ndananoga ndananoga akiuga ũguo harĩ marĩtwa macio agweta rĩ harĩ kĩmwe kĩatũma mũnyaka wake wĩingĩre na mũnyaka ũrehagwo nĩ king kana igũrũ rĩaku nĩ rĩhinge igũrũ rĩa mũndũ nĩ rĩhingagwo koguo ũrenda kuga atĩrĩrĩ andũ aingĩ tũtũrĩte andũ magatũra kanitha mũgatora mũhoyaga mũthiomaga ona wĩ mũthingu ndwĩhagia kwĩ maũndũ marĩa ũtekaga no wĩna thĩna nginya wĩ kanitha o hakuhĩ ũmene Ngai na kwĩ ũngĩ araraga koinange rũcinĩ rũrũ rũngĩ agoka akera Ngai ndĩmwĩhio na wanyona mũtumia ũcio nginya karathimwo kũhonoka rĩ exactly na irathimo nĩ indo igĩrĩ tofauti kũhonoka nĩ kũgĩa na ngwatanĩro na Ngai na Jesũ kũgĩa na ngwatanĩro na Jesũ no ũtonga rĩ ti ngwatanĩro na Jesũ nĩ kũhingia principles cia ũthamaki wa igũrũ tuthomithie mũtungatĩri nwanyita rĩu nĩ tuoka nĩgetha tũthome principles icio ciĩtete na Gĩkũyũ nĩ kĩrĩra na mũtugo wa igũrũ wa matu igũrũ thirikari ya igũrũ tũmĩte kĩrĩra na mũtugo nĩ mũtugo wa matu-inĩ mũtugo wa matu-inĩ rĩ tiguo kĩhonoko kĩhonoko rĩ twareherwo nĩ Jesũ thutha wa rĩrĩa twagũire kũrĩa mũgũnda-inĩ wa Edeni Ngai agĩtweherera Ngai aracokia covenant yake na mũndũ through Jesũ no thirikari ya igũrũ rĩ ndĩrĩ ti ya honoki nĩ ya mũndũ nĩguo tondũ na Saitani nĩ athiaga nwanyita thirikari ya igũrũ ti ya ahonoki nĩ ya mũndũ na rĩrĩa tũkahota gũtabautisha thirikari ũhonoki na mũndũ nĩ tũkahota kũmenya gũikara thĩ ĩno tondũ mũcaina nĩ mũndũ mũhĩndĩ nĩ mũndũ mũrogi nĩ mũndũ andũ acio nĩ andũ na mbura yatua kura yuragĩra andũ othe ũruti wa gĩcunjĩ gĩa 10 ti ahonoki marutaga nĩ mũndũ exactly nwanyita gĩtirutagwo nĩ ahonoki tondũ mũhĩndĩ nĩ arutaga mũrogi nĩ arutaga na gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ũthamaki wa igũrũ ti ũthamaki wa kĩhonoko na yathĩtwo mũndũ wothe yathĩtwo mũndũ actually mũndũ ti mũhonoki mũndũ ũruta gĩcunjĩ gĩa 10 nĩkĩo ahoia ngoma marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na makarathimwo tondũ ũtonga wa thĩ ĩno rĩ ti wa ũhonoki ti wa honoki ti wa Kristiano nwanyita ti wa Kristiano Abrahamu ndarĩ mũhonoku koguo tũtigage kwenderia andũ guoya na kũhonoka Jacob ndarĩ mũhonoku
na mundu gwitwo Isaka ndari muhonoku. Oh my God. No Isaka araremire kwina riwa na aragetha na aratonga nginya muthamaki wa Filisti arokaramira Ngai waku niwe ngwenda guturira. Agweta ki? Ngai waku niwe ngwenda guturira. Abrahamu riria arathimirwo ri erirwo nginya ruciaro rwaku tene na tene. Matirabatara kuhonoka. Hari andu ahonoku ha magathi na maguru. Hari andu ahonoku ha mathiaga nginya njuire ciao ciandikitwo ritwa Kristo. Hari andu ahonoku ha moe Biblia ate waragia nginya anyita Biblia wonaga totari muhonoku. I know. No mukirikanie nake akwiraga my brother. Ndaugaga na hinya uga my brother. Ekago. Mwathani agocwo. Ekago. We abatigithikiria language my brother. Mwathani agocwo. Niko ekwaragia na hinya ena kiugo. No gwakinya ni haha anyihaga. Tondu uthamaki uyu ndumuwi. Oh my God. Uthamaki wa indo ndumuwi. Uthamaki wa thakame ni umuwi. Wanyita? Uthamaki wa thakame ya Jesu umutamburite kila kitu. Nginya arauga pa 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 ukona mundu wagwa na hona. No uthamaki wa indo athie kureguo oragio weu. What? Nikionaga hei mwana mwathomaga nacio mami wao guka wao ithe wao matire makinya kanitha no nio me makari tura igima. Baba wanyu brother cianyu nginya ng'ombe cianyu na mbũri cianyu citũraga kanitha-inĩ. No mũthiaga kũhoya mwakiku. Ona nĩ mwamenyekire ũkĩonekana hau he kĩrĩa mũrenda. Na Sunday itindĩkagwo ikarĩa kanitha compound. Mũcaina rĩrĩa arakaga barabara ya bypass ya Northern bypass rĩ harĩa Gĩkũyũ rĩ etirie ngũrwe agũrire ngũrwe. Agethie agĩcienjera kĩrima agĩcitĩrĩria maguta cikĩhĩa. Rĩu nĩ igongona arutire. Agĩcoka agĩthika. Arĩa mendirie ngũrwe icio rĩ nĩ Pastor Kinyanjui, Pastor Kariuki, Pastor wa Mwaganu, Pastor wa Irimũ. Tondũ matiagũrire kwa Njaruo magũrire Gĩkũyũ kwa Gĩkũyũ. Nĩguo magĩthi makĩruta igongona. Pastor Kinyanjui agĩcoka agĩthi kanitha-inĩ gwake gũkũmithia magongona ma ngoma. Nona unyite. No ngũrwe yake nĩyo igongona. Ngũrwe yake ũrĩa arerete nĩyo ĩrathire kũruta igongona. Ĩrĩa yaheaga irio. Na ndawa na gũthaitha Ngai mũno. Nĩrĩo igongona. Nĩyo ĩragũrirwo nĩ Mũcaina arathi araruta igongona. Aracoka we na igongona rĩu arutĩte rĩ arathiĩ kanitha. Kwĩra andũ a kanitha tuturie maru na twĩhinge nĩ ũndũ wa magongona ma Caina. Igongona rĩu Mũcaina nĩ barabara raka. Igongona rĩu aruta. Nĩ aruta. Nĩ barabara raka. Na egũtũra arĩhagwo nĩ thirikari ya Kenya. Kinyanjui ũcio na ngũrwe yake. Na ciana ciake. Megũtũra marĩhaga Caina. Tũgũtũra tũrĩhaga barabara ici tondũ nĩ thirĩ. Nona? Mũcaina nĩ atonga. Mũcaina nĩ athiĩ na mbeca tondũ nĩoĩ kũmatha kĩrathimo kĩa mbeca. We ũrathimaga kĩrathimo gĩa connection na Ngai. Nĩ kũrĩ kũgĩa gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ Ngai na nĩ kũrĩ gwĩtĩkĩrĩka thĩ ĩno. Nĩho ibuku rĩa Deuteronomy 28 rĩu atĩrĩrĩ nĩ gũtũthomera. Unaweza kutuwekea gĩa Gĩkũyũ. Mũtungatĩri. Tathomani. Hau ha Ngai rĩ. Nĩho ndĩrenda gũgũcokia. Nĩho tũrenda tũingĩre. Turute haindo. Hingũra Deuteronomy nĩ ũgũcokerithia Mathani 28 ũthome verse 1. Ndĩmũrute nĩgetha mũtumia ũyũ atũrĩte kanitha. No gwake rũciinĩ ahataga thĩna. Ngai. Ũkarigwo atĩrĩ ka Ngai ũyũ rĩ athire kũ? Nĩguo ndĩmũhoire. Nĩguo ndĩmwĩtire. No ũkacoka ũkaigua neighbor metagwo arogi. No nĩo maratwarithia ngari ĩrĩa irauma. Mũgacoka mũkahenio. Mbũri na ng'ombe itirĩ na bata, ona mĩgũnda itirĩ na bata, no kĩrĩa kĩbata no riri wa Jesu. Mani nĩ twahingĩci. Aba thomere hau Deuteronomy, thomera Deuteronomy 28. Aya. Raini cia mbere. Na rĩrĩ. Mũgĩe
mũngĩathĩkĩra mwathani Ngai wanyu mũngĩathĩkĩra mwathani Ngai wanyu na mũhingagie mawatho na mothe mũhingagie mawatho mothe. Ti kawatho kamwe ga kũhonoka. Kũhonoka nĩ kawatho kamwe. Bwana asifiwe. Mũhingie mawatho make mothe marĩa ndĩramwatha ũmũthĩ-rĩ, marĩa mũrathwo. mwathani nĩ mũtũgagĩria gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe cia thĩ. Kwathĩkĩra mawatho ma Ngai nĩ gũtũgĩrio tũgĩragĩrio gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ũkaneneha. Thoma tũingĩre kĩambĩrĩria chapter 1 ajia 26. Genesis chapter 1 verse number 26. Yes. Ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩtũmbei andũ mahanaine na ithuĩ. Nĩtũmbei andũ mahianaine na ithuĩ. Rũgamĩra hau. Andũ nĩa? Nĩ ithuĩ. Rĩu we ũguo ĩ hau-rĩ, ũhiana ũ? Ngai. Ũguo we wĩ kĩ? Ngai. We Ngai. Tũthiĩ na mbere. Na mena mũhianĩre witũ mathage thamaki, nyoni na nyoni, mahiũ na nyamũ ciothe cia gĩthaka, nene na nini. Kwoguo Ngai agĩkĩũmba andũ mahana take, amombire marĩ mũndũ mũrũme na mũndũ wa-nja. Na kwanja twĩragwo tũtiũmbirwo ithuĩ. Agĩkĩmarathima, akĩmera atĩrĩ, ciaranai nĩgetha njiaro cianyu igatũũra thĩ yothe. Rũgamĩra hau. Akĩmarathima. Ũguo wĩ mũrathime. Amen. Indo cia thĩ ĩno nĩ ciaku. Wow. Nĩwanyita? Waga gĩa kũrĩa ũmenye nĩ ũrimũ wĩ naguo. Waga wĩ mũrathime already. Oh my God. Na mũkĩrwo mũciarane nĩgetha gũthiĩ atĩa? Ta ikũrũka hau kĩanda. Nĩgetha njiaro cianyu igatũũra thĩ yothe na ikamĩtoria. Ũtoretio nĩ thĩ nĩkĩ? Ngai. Sabe tũiga atĩ njiaro cianyu igatũũra thĩ yothe na ikamĩtoria. Nĩwagĩrĩirwo gũka kũnjĩra ndũrĩ na fare? Nĩwagĩrĩirwo gũka kũnjĩtia mbeca cia betũrũ na cia producer? Ikĩruka. Nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki. Kwatha thamaki nĩ kwatha iria. Na meri iria igeraga kuo. Container iria igeraga kuo. Cirungu rwaku. Ikĩruka. Na nĩ inyuĩ mũrĩathaga thamaki, nyoni na rĩera rĩrĩ rĩothe nĩ rĩa gũkũ igũrũ. Nĩ gwaku. Na nyamũ ciothe, nyoka, ngui, nũgũ ciothe, ng'ombe ciothe cirungu rwaku. Nĩ ndamũhe mĩmera ya mĩthemba yothe. Nginya mĩtĩ yothe, mũtĩ wothe, ti kĩndũ mĩmera. Nĩ ndamũhe mĩmera yothe ĩrĩa ĩciaraga mbegũ na mĩtĩ ya matunda marĩa mena mbegũ ma mĩthemba yothe mũrĩage. Yes. Nĩ akũnengera mĩmera yothe. Rĩu twambe rũgamĩre hau. Ũtonga nĩ kĩ? Ũtonga nĩ kĩ na ũtonga umaga kũ? Ndũkanjĩre nĩ matigari. Ũtonga tũtongagio nĩ indo cia thĩ. Ũmenyekaga wĩ mũtongu nĩ ũndũ wa nyũmba ĩrĩa wakĩte njega. Ũmenyekaga wĩ mũtongu nĩ ũndũ wa gakari karĩa ũtwaraga. Ũmenyekaga wĩ mũtongu nĩ ũndũ wa tũbeca tũrĩa wĩigĩte bengi. Ũmenyekaga wĩ mũtongu nĩ ũndũ wa mĩgũnda na ithaka. Indo icio wĩ mũnengere. Indo icio wĩ mũnengere nĩ Ngai. Nyũmba ithe ndĩakĩtwo na mahiga. Nyũmba ithe ndĩakĩtwo na mbaũ. Mbaũ wĩ mũnengere. Mĩtĩ. Tũtigana na matu-inĩ twarie haha. Tegũtũcokia kũu mũtũcokagia. Tegũtũcokia na kũu mũtũcokagia. Tuikare gũkũ, twambe tuikare gũkũ, tũtanamba gũthiĩ na kũu mũrenda tũthiĩ. Twambe tuikare gũtũrania atĩrĩrĩ. Ũtonga rĩ nĩ indo iria ũhetwo, indo iria wĩ nacio. Gakari, kanyũmba, mbeca, ũcio nĩguo ũtonga. Ũtonga ũyũ rĩ, mbeca ici nĩ maratathi mathondeketwo na mũtĩ. Biblia gweta nĩ ndakũnengera mĩmera yothe na mĩtĩ yothe ĩrĩa ĩciaraga nginya matunda. No ti nĩ itunda rĩa mũtĩ.
yumite pani pepa noti ni iratathi ni itunda riake ya muti ni woreciria no matunda maria tuthia kuria mapeas avocado na avocado kiria giothe kiumanaga na muti nginya ithanduku ria guthika mundu ni maciaro ma muti ni akunengera uguo utonga niki na utonga umaga ku utonga umaga kuri indo iria unetwo nikio igwa muthuri akigaira ciana ciake mwana wa mwanake akamira mwanake nikio mwanake etagwo mwanake tondu mwanake igairiri nake muiretu etagwo muiretu tondu ni muireitu no kuria turia wira wanyu no kuria ithu tutiingira haria wanja ithu tutiingira haria kujira nengera betoro nengera ki na wina mbeca muhuko wina 200 muhuko no ni ukinyirite tumagana twakwa tumatano tondu wi muirei tu ni tukirie iri wanyita nikio twathie nawe ona we director wa Safaricom nene na nie ndi makanga twakinya kuria ita continental tondu wi muirei. It is not a mistake. We muirei tu. Nake mwanake nu ugayaga. Niketagwo mwana ke igairiri. Akinya. Wow. Auma kihi atwika mwanake. Agera oreri-ini na utari-ini. No nyita? No tucoke haha ati nyu indo ciothe cia thino cietanagio no toka tondu wendagia nguku kagia mbeca wendagia ng'ombe ukagia mbeca ng'ombe niyo yathinjwo karehe iria ikaidia njua kiratu giki ni ng'ombe uguo indo cia thino ri ndi munengere ni Ngai ndikane turanyitana gutire kindu Ngai atanengerete including geikaria kia indo icio geikaria gia ki kia indo icio ni muranyita gikoyo kiu geikaria kia indo icio niki akimarathima kirathimo nikio geikaragia indo. Oh God. Hanyita kirathimo nikio geikaragia indo akimarathima akimanengera indo na akimarathima akiamba akimarathima agicoka akimanenge tondu indo ciendaga gukora kirathimo koguo it was complete. God has completed you. Oh God. Kiria akwirite waingira thiini wa ibuku ria Maraki akwira nengerai icunje cianyu cia 10 na magetha manyu makiambiriria na mihothi yanyu muone kana ndikumuhingurira mirango na ndirisha koguo o kindu ni kirathimo gia o kindu ni kiige gutire gitari complete gutire magetha manyu ma mbere ni kirathimo tofauti icunje cianyu cia 10 ni kirathimo tofauti na mihothi yanyu ni kirathimo tofauti ugithie kigongona-ini ugathie na mihothi tofauti tondu kirathimo gia taithi kana gia gicunji gia 10 kihinguraga murango umwe na ni watho uga kiutigia kwendera uga is a blessing a blessing taithi irehage a blessing ti blessings onyite hau gicunji gia 10 kirehage a blessing na magetha manyu ma mbere marehage a blessing o first fruit ni kirathimo ti irathimo ikirehage ni kirathimo gicunji giaku gia 10 kirehage kirathimo ti irathimo koguo o kindu kina kirathimo kiria urutaga kiri na njira yakio tondu karaini ka taithi tiko karaini ka magetha ma mbere magetha ma mbere ri warehe ikumbi-ini matwaragwo ikumbi-ini ria njira nigetha mugendi na mundu gwitwo murawi one gia kuria nigetha arekererie kirathimo mugendi ni ari kirathimo kia mugendi na murawi ni ari kirathimo kia murawi na icio ni icunje cianyu cia magetha ma mbere nicio ciataragwo makumbi-ini ma njira-ini kiu ciari the best riu ciari the best kindu kiria kia mbere wa ciara kindu kiu ri na nikigwa first born acokagerio Ngai mwana waku wa mbere wa irigithathi ni mwana wa Ngai na mwana ucio ri ni okuwa kirathimo kia mucii uguo magetha maku ma mbere nimo makuwa njira cia kirathimo nimo gituria kia mucii na kirathimo kia wira uria urathi kuruta wako ni kwandikwo wandikwo mushara waku wa mbere niguo uguturia power ya wira ucio
na promotion ile ciothe Koguo mucara ukuona waku wa mbere ri niguo ngigiria nginya ubutwo uguo bana ndungibutĩka okay na matingĩgũthakĩra na mbeca ciaku na mbeca ciaku itikaiywo na ndũgakonwo tondu kiigi gia kirathimo kiu niwaigithia kĩrathimo glory to God ũke taithi gĩcunjĩ gĩa 10 nakĩo kĩrehage kĩ ikahinga memenyi gĩkahinga memenyi icio waneo itigũtwarwo thibitarĩ itikũnyarirĩka na nayo mĩhothi ya kwĩendera taithi ndĩthaithanaga taithi nĩ watho ona maciaro ma mbere nĩ watho mĩhothi nĩ ngoro citũ nĩkĩo ĩragwo nĩ nĩ ya kwĩendera ĩyo nĩyo wĩthaithanagĩrĩra nayo tondu mihothi ndungitwo muici no taithi witagwo muici muici taithi ni kurumwo witagwo muici ni witagwo muici muici we na aria mariagirwo ni nyamu cietagwo canker worms na ire ciriaga ni undu wa taithi na ni undu wa magetha ma mbere no mihothi ni wiyenderi ni wirutiri wanyita ni kwineana kuri Ngai ndikana uranyita tondu wajia kuri andu ara ni kwineana ni kwineana ki ni kurikira ni ndirandasta undu ni ndirakuona mbeca irio uyite riu ri ni wirutiri wirutira muhothiri niguo twithaithanagirira naguo kwi muhothi wa wendo kwi muhothi wa gukumithia kwi muhothi we niwe ukuheritwa ukandika ndaruta muhothi uyu ni undu wa twana twakwa ndatũnyitithania na kĩgongona kĩa Ngai ndoka ndenyitithania na kĩgongona gĩkĩ ũcio nĩguo muhothi nwanyita na nĩ kũrĩ thĩnjo nĩyo sacrifice nayo thĩnjo nĩyo sacrifice na thĩnjo ĩrutagwo kũrĩ mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai ici ingĩ ciothe no ũtware kũrĩa ũgũtwara me taithi ici ciothe no ũtware tondũ ikũmbĩ rĩa njĩra-inĩ rĩtirĩ na mũthĩnjĩri hatirĩ na kuhani wĩ hau nĩ ũthiĩ ũkore ikũmbĩ nĩ rĩakĩtwo ũgekĩra hau icio ciũkaga cikarutwo nĩcio citeithagia atumia ndigwa taithi na macunjĩ macio ma ikũmi magetha ma mbere icio cirĩagwo nĩ mũgendi mũndũ wa kuma bũrũri ũngĩ refugee arĩaga hau mũtumia wa ndigwa arĩaga hau mwana wa ngoriai arĩaga ha na mũndũ wa Ngai arĩaga handũ harĩkũ ikũmbĩ-inĩ rĩu tondũ nĩ harĩa twarirwo icunjĩ cia 10 na gwatwarwo magetha ma mbere no mĩhothi ya gwĩthaithanĩrĩra kũrĩ Ngai nĩ ya kĩgongona na thĩnjo thĩnjo rĩ nĩyo twĩtaga na gĩthũngũ sacrifice thĩnjo ndwĩragwo nĩ mũndũ nĩkĩ ũkũthĩnja nĩ Ngai ũkwaragĩria erire Abraham nengera mwana waku wa mũmwe ũrĩa wĩendete mũno nwanyita ũmũtware kĩgongona-inĩ ũmũrute arĩ igongona rĩa njino kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa irĩma iria ngũkwĩra cia mũraya ũguo hena condition ya bata haha ũnengere mwana waku condition 1 ũrĩa wa mũmwe condition 2 ũrĩa wendete mũno condition 3 ũmũtware kĩrĩma-inĩ condition 4 kĩrĩma-inĩ kĩmwe kĩa iria ngũkwĩra condition 5 ũguo thĩnjo sacrifice ti we wĩikare thĩ na mũkaguo kana na mũthuriguo muge mũratwara ĩno ĩrĩ sacrifice harĩa mũgaikara thĩ mũdiscuss mwarĩrĩrie nĩ ahera kwa sacrifice ũcio watuĩka mũhothi ũngĩgaikara thĩ ũguo kĩndũ ũkũrutaga kĩrĩ sacrifice we mwenyewe ũkĩdiscuss ndware 10,000 kana ndware 15 nĩcio njega angaihe kĩndũ ta 20 iyo ona warehe iyo ti sacrifice iyo ni yatuĩka offering sacrifice ndĩrĩ discussion ndĩrĩ kwarĩrĩria nĩ watho wa gwathwo nĩ Ngai wanyita tondũ sacrifice ĩkoragwo ya kũrenga na kũmomora cioho iria cikuohete kana kũrehithia kĩrathimo rĩrĩa Abraham athĩkire niho macamanĩirie na Ngai sacrifice ĩrehage presence ya Ngai no mĩhothi ndĩrehage presence
Mĩhothi nĩ gũthaitha Ngai ekũrĩa rĩ, akũigua ekũrĩa rĩ, no ti kũmwĩta. Sacrifice nĩyo yĩtaga Ngai. Abraham rĩrĩa arĩkirie kũruta igongona rĩrĩ, agĩthiĩ gũtema mwana rĩ, akĩrwo nĩ mũraika wĩhũgũre na hau thutha, ndũkorage mwana. Nĩma augĩte atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra Ngai, ndũnamũgiria mwana ũyũ. Nĩwanyita? Ũkũingĩha ta njata cia matu-inĩ. Hakĩgĩa na promise. No nĩ mũraika waharũrũkire. Na mũraika tu mbere-inĩ akĩaria nake aragia mũraika. No rĩrĩa arĩkire kũruta igongona agarũrũkire agĩtuĩka Ngai. Akĩanjia kũmũrathima. Ngai nĩwe ũrathimanaga. Akĩmwĩra ũkũingĩha ta njata cia rĩera-inĩ kana ta mũthanga wa iria-inĩ. Waruta igongona ũrehage presence, and God appeared to Abraham. Nanyita? Na Ngai angĩapia, nake mũndũ gwĩtwo Solomon athiĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Gibeon agĩthĩnja ng'ombe 1,000, athiĩ akoma ũguo Ngai akĩmumĩrĩra. Ũcio ĩyo nĩyo power ya sacrifice. Ngai agĩka atĩa? Akĩmumĩrĩra. Isaka rĩrĩa rĩendaga gũthiĩ Egypt akĩrwo acoke athiĩ akarĩme, athire handũ tũrĩa Ai, akĩruta igongona, Ngai akĩmumĩrĩra akĩmwĩra handa kwĩna riũa. Handũ hothe harutagwo sacrifice, Ngai nĩokaga. Ti gũtũmana atũmanaga, nĩwe ũkaga. Nake mũndũ gwĩtwo Jacobo rĩrĩa acokaga mũciĩ, akĩririkana brother ũrĩa ekire kĩburacĩrĩ, akĩamba kĩboeka, agĩthiĩ handũ o hau guka wao atwarire Isaac. Hau niho athire akĩruta igongona, no ndamenyaga kana niho Isaac athĩnjagĩrwo. Agĩthiĩ akĩruta igongona. Aruta igongona akĩnyitwo nĩ gatoro, akĩigĩrĩra kahiga-inĩ. Aigĩra kahiga-inĩ, igũrũ rĩkĩhingũka. Akĩona andũ marambata na magaikũrũka. Tondũ wa kĩgongona kĩrĩa kĩa guka nĩ kĩaria. Wanyita? Ũguo kĩgongona gĩtũmaga andũ mainio kombo-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere. Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona waruta nĩyo sacrifice. Waruta kĩgongona nĩkĩo gĩkũnyitithanagia na maroho marĩa megũtũra magwathaga. Na hingo ciothe warutĩra Ngai kĩgongona nĩokaga we personally. Ndatũmanaga, nĩwe ũkaga. Na Ngai angĩũka okaga na kĩndũ gĩtagwo promise. Nĩwanyita? Ngai hingo ciothe angĩgakumĩrĩra. Na ũrenda o kumĩrĩrwo rita rĩmwe tu nĩ Ngai, mũtũrĩre ũrĩa ũtũraga ũcenjie. O rita rĩmwe. Just ndũrenda maita maingĩ. Nĩkĩo twĩkaga maũndũ, nĩkĩo onaga tani njĩkaga maũndũ maingĩ mũno. Mũno ngahĩa thuria gĩa kũrĩa, ũgoka ta wĩna ũgũrũki mũingĩ, ũkona nĩ ndaruta ciringi 1,000 nĩ ndakũnengera, ona gũtuĩka nĩ ndutaga ndene kũu ngĩcicokagia, ũrĩa ũngĩ agoka ũguo ngeka ũguo, ũrĩa ũngĩ agoka ũguo ngeka ũguo, tondũ ndiramenya nĩ kĩgongona kĩrĩkũ kũruta kĩhutie Ngai. Natarugia gwakwa. Wanyita? Nona kĩgongona kĩrĩa warutire 1,000 warutire harĩa. Tũra ũng'anagĩra atĩ nĩ waneire 1,000. Na no twamĩrĩrĩirie waku. No wamĩrĩire rĩu ĩ yakwa, ĩ ya mũthĩnjĩri. Wanyita? Point yakwa tũtanarora mũno rĩ, kĩgongona gĩti sacrifice ndĩtwaragwo kwa mũndũ wĩtagwo mũrawi, kana mũhunjia, kana mũnabii, ĩtwaragwo kwa mũndũ wĩtagwo mũthĩnjĩri Ngai. Kuhani. Ti mũhunjia wothe mũthĩnjĩri Ngai. Aca. Ti mũhunjia, ti pastor o wothe kana bishop o wothe mũthĩnjĩri Ngai. Ti mũnabii o wothe mũthĩnjĩri Ngai. Nĩkĩo waigua Gĩkũyũ-inĩ nĩ twarĩ marĩtwa metagwo gĩthĩnji. Gĩthĩnji nĩwe warĩ mũthĩnji, mũthĩnjĩri Ngai. Nĩ kwarĩ wa njohi, ũcio nĩwe warugaga njohi. Ona akahĩa, gĩthĩnji, njohi, mũnyua, kanyuĩra, acio nĩo marutaga igongona rĩa. Nĩo marutaga magongona ma njohi. Wanyita? Tondũ angĩokire njohi akunde nĩ ũguo, njohi ĩyo nĩ kũruta purpose. Na njohi ndiakunũragwo nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩara gĩa gũkunũra. Na ndiahagĩragwo nĩ mũndũ ũtarĩ na kĩara gĩa kũmĩhagĩra. Nĩguo kwerika, nĩguo ndĩraria. Kũrĩ andũ arĩa marĩ, o torĩa kwarĩ na aruithia. Ti andũ othe aruithia. Aca. Ona mandagĩtarĩ. Ona mandagĩtarĩ ti othe mandagĩtarĩ.
kuri surgery tureka ciana citũ riu iyo ni surgery riu tirua iyo itagwo surgery medical surgery na ni kuri kwa gutwara mundu witagwo muruithia na mundu ucio ona ari ndagitari athomeire ni ari roho wa uruithia niguo na ciana ikahona na ruo kana ni cihonaga na ni akuragia wakoe mwana wa kahĩ ni akuragia ithuĩ rĩrĩa twaruaga ni tworirio ukwenda kurua gĩthũngũ gĩthwaĩri kana ta thoguo ukiuga ati ni kiuga kwenda kurua ta baba no ndagĩtarĩ wa surgery akũingĩragia karumu akũhũrũrĩte Madhani wakwa Jakanĩria tawa irua nĩ igongona na nĩkĩo mũrero mwĩmenyerere mũno kũrĩa mũratwara ciana cianyu cikarue tondũ ndũramenya ũratwarĩra mũndũ wa devil worshipper tondũ nĩ thakame ĩyo mabataraga kĩgongona kĩa Ngai na Abrahamu kĩarĩ irua Isaac na Abrahamu makĩruithania marĩ erĩ makĩgĩa na kĩgongona na kĩgongona kĩu kĩa irua nĩkĩo gĩatũmire ciana cia Isiraeli cikaingĩra ũkombo-inĩ wa mĩaka 40 kĩgongona kĩu kĩa irua marĩ kũrĩa Egypt makĩra nĩ tũrakĩra nĩ thikũ 8 tu Musa na athuri magĩsuspend irua makinya kũrĩa nĩ megũthiĩ kũruithia tondũ kũrĩ ciana ciarĩ gũkũ magĩsuspend irua makiuga tũtikũrua nĩgetha twakĩra kũrĩa tũtihota kũruithia tũgĩthiaga koguo magikinya kũrĩa Malaysia suspend irua rĩ magĩsuspend covenant yao na Ngai right thikũ icio suspend nĩguo ngoma amoire tondũ nĩ mera Ngai abothi ũgathome ngathĩti nĩ tũgũgwĩta na hau niho thĩna wa ciana cia Isiraeli makĩũranwo na Ngai mamwethire mĩaka 40 ũngĩũranwo na Ngai ũmũthĩ nĩ ũgũikaranga mũgĩgacamani nake nĩ ũgũthianga mũgĩgacamani nake nĩkĩo ũrona mũndũ ahoyete mĩaka 20 na gũtirĩ kaũndũ garekĩka na tene eraga Ngai ndĩrenda ngari ĩgoka tene eraga Ngai ndĩrenda ng'ombe cigoka tene eraga Ngai ndĩrenda gwĩka harĩa ũngĩũranĩrwo na Ngai covenant yaku na Ngai nĩ ũgũtuma ũgĩgacoka hau gũtirĩ kĩndũ Ngai atĩte ta covenant na Ngai ndagũteagĩra maũthĩ ũngĩbunja covenant already atũmĩte Musa nĩ thĩinĩ wa buku ya Thamainya already atũmĩte Musa athiĩ Musa kumbe nĩ amũrĩte Musa arĩ ndungata yake nĩ ndungata yake mbona hau ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ ona ũrĩ ndungata ona ũrĩ na Ngai harĩ kaũndũ kangĩtũma Ngai acokie gĩtĩ na thutha rĩu rĩ Musa kumbe nĩ ariganĩirwo gwake nĩ kwagĩire kamwana na nĩ gakeririe ndukũ 8 iria kagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gakĩruithio kũringana na covenant na Musa naye na gathĩna ga kũriganĩrwo nĩ maũndũ nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai nĩ ũkũririkana nawe ningĩ watũmĩte mũtumia ũrĩa nĩ kũingĩhe wĩra nĩgetha eroe athuri 72 hau tiho nyuma Ngai akĩririkana mũndũ ũyũ nĩ aunĩte mangano Ngai agĩtũma mũraika amũrage on the way Ngai ũcio kũhete wĩra ũcio kũhete kĩbarua agĩtũmana thiĩ ũthĩnje kubafu ĩyo thiĩ ũmĩũrage nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa covenant andũ acio othe arĩa maumire Misiri makwĩrĩire wilderness-inĩ gũtirĩ ona kamwe gatoborire tiga Joshua na Caleb othe nĩ makuire rĩu kĩrĩa kĩamũteithirie nĩ roho wa Ngai gũkĩ harĩ mũtumia wake tondũ nake arĩ mwarĩ wa nyũmba ya ũkuhani koguo mũtumia wake arĩ ya nyũmba ya ũkuhani nĩkĩo mũigua akiuga atĩrĩrĩ ti mũtumia ndĩracaria ndĩracaria mũgitĩri wa kĩrango nĩoĩ mawatho ma kĩgongona kĩa Ngai nĩrathikĩrĩria kĩti ti mũtumia ndĩracaria ũguo tiga kũndehagĩra tũmarigũ tũrĩa ũndehagĩra ti mũtumia ndĩracaria mũndũ wa kũhonokia toguo Musa ahonokirio mũndũ wa kũrũĩrĩra kĩgongona
Riu mutumia wake ni warutire igongona kawaina magoro. Musa niwe wethete wake tiga utira ugitwira ati ndungietha. Haha ni harehe o ringi hinya wa kigongona ro ringi. Koguo mutumia Sipora niwe waumirire akiruithia kamwana. Mutumia akiruithia kamwana ageita thakame nigetha kigongona giake igicoke. Acoka akioya thakame yo akigutha Musa kuguru akimugithia muhitwa mbere akiuga kuma umuthi ni watuika muthuri wakwa na undu wa thakame. Muraika akihunduka kuma umuthi ni watuika ki akuraga Musa ni watuika muthuri wakwa na undu wa thakame. Oguo thikiriria batie kuruga oguo mutumia maraturite nake atari muturi wake mutumia wake we au ni kwenda kuhathoma wega niko kuhera hau ena ki wale ona ndaneka oguo ni undu wa kugitira muraika takamurage aruithia mwana coka mugutha na tuika wake watuika wakwa we thikiriria haha akiria rais onake nie kurusi muthuri akue akimunyita na kigongona gia thakame agicekiwa muthuri ndakoragwo ndagatuike awindo. Oguo ni kuri power ya mutumia utagikorwo na mutumia kirimo uyo urire na wina kigongona we muthinjiri Ngai na nginya intercessor tiga atari intercessor ndangamenye thina wa Ngai na Musa wiha intercessor ndoyo ndari no tauku wa kigongona onaha abotige Pastor Karanja gitumi kiria giatumire muraika ahunduke tondu egukite kuraga Musa ni undu wa kuriganirwo wa igongona kuruganirwo igongona riri ria kuruithia mwana na kuguthona thakame ri na mutumia andikiria watuika muthuri wakwa ni undu wa igongona riri ria thakame ri muraika acokire niki tondu igongona ni ria rutwo igongona riria riagite kurutwo ni ria rutwo covenant ria oka kuraga muthuri tondu ndaruithitie murio oka kuraga Musa tondu ndaruithitie murio mutumia akiruithiria na akiruithiria na akirika muthenya na akimera kuma umuthi riu ni hingo atuika muthuri no ihita gikorwo na mutumia we he point ndenda ku drive at koguo mutumia to mutumia wi muthinjiri Ngai mutumia to mutumia acha mutumia ni muthinjiri gwicirio cio ni no cio ni withinjire gwicirio cio ni ngatha no cio ni withinjire thinjira na itathakame acoka guthithia sele wewe wachoka guthaka na master muraika akihunduka muraika ona guo ri kiundu kiu gikihundura muraika agithi na mutumia asakiwa son na asakiwa ithe asakiwa mwana asakiwa ithe na asakiwa kihiko giake exactly wow na asakiwa kindu the main kigongona na tondu kwa Musa umenyeru Musa agiakwire kigongona ni giathira ni yathira ginya deliverance ya Israeli ni yathira iria etiri 400 years miaka 400 ni yorira thi njiraga andu atiriri ngiariria na kena iretu ugikorwo wina tungata kona ministry handu ha kuhikia uri utari we wa Ngai kaba wikare uguo nikio muonaga ndeciko tondu papa ni unegenagia na ni ukunegenagia tondu nionaga ungikirite kaundu kau mweke waku no unegenagia atiri okire haya nie no nduithia mundu nie okire kunegenia ati ni okire riu no andu ndirona no anga kindireka mathaa ni marathie mathaa niona producer wakwa ni athie riu ri guguthia ati ndakimwira atiri nyone andu kana ndige kuona andu nyone andu kana nikumuria ndiramuria ndimuria nyone andu kana ndige kuona ni ndakuria uguo ni twaritie ndeto ta icio nawe koro uyu ni mutumia wa kigongona na ni ngũkwĩraga wone aya matigarĩte ni koro ni mutumia wa kigongona angianyita moko anjire horera ndungata ya Ngai ni ngũkwĩraga wone aya matigarĩte ndamuikia ciugo nini muno nona ni agwa nona ni agwa ciugo nini muno cia kumutega nona ni agwa anyuma kigeranio-ini uma kigeranio-ini diuma ni muranyita concept hiyo uhoro wa kigongona inatha wanjire mutumia no nginya akorwo ari mugi ni undu especially na muno akorwo ni mugi gukira ndungata
in term ya umudu akorwo ni mugi tondu ndungata ciothe gutire mundu munyihireru thiini wa umudu ta ndungata ya Ngai. Gutire mundu uingiraga magerio-ini na ihenya ta ndungata ya Ngai. Gutire mundu uguaga magerio-ini na ihenya ta ndungata ya Ngai. Tondu haha ndugamite ngiuka deliverance kana ngihunjiria andu aya othe ngoma iria ciri manyitite ni ciorotete tondu ciukite kumugia ni kiugerire kwa wari ingi riu atakire kwatakwo na nikio ndimwiraga mundu muhunjia wothe anauma mathabahu-ini ndukana mume thutha agithina haria ndukanende muthenya ucio mucamanie nake murekie na mweherere tondu atakire ciothe ciramuhura ni undu wa barere arwa ci hau cirathiuruka hau riu cingicamania na we wiki arafu ni uhikurite murango cingire we week tondu kuhoerwo ningi ati haria na ni uhikurite murango we thinjo-ini yaku na wina maundu-ini maku ona maciria mako ma tondu ndakande handisam waingirania ofisi yakwa ukorogota ngoma iria ciothe ndahura niwe gukua mwathani ciothe niwe gukua muthinjiri Ngai angiuma kigongona-ini ndukanende thirito yake muthenya ucio mweherere pio tondu kiria kirathiururuka hau tondu daimoni iria ndaruta mutumia uyu ci hau cikinjuria uria cioririe Jesu ci hau na switch ne hutie riu ri nwanyita daimono icio cirathiururuka cikinjuria kiuria toria cioririe Jesu ni waturuta kuri muthuri uyu tuthieko urenda tuthieko ungiingira we uturaga unjiriragiria na tukarithoka hau wikaga uguo konyaga tunuo twaku immediately tondu murango ni muhinguku cikuingira hari we gutire mundu ukoragwo ari dangerous ta muhunjia umite kigongona-ini ndukanende hakuikara hakui nake ona kumusavugia kuria tigana nake igirira wakwa ni uramenya ni akuma haria uigirire tuirio na wehere uthie manyita wehere weke atia camania nake ruciu ngoma icio cionete gwa guthie tondu onake no ahingure murango nie njikire hau no hingure murango ciothe ire ndahura ciharuke kuma hau ngikuruka na haha ngucamania na mutumia na ni mukuru uyu uyu ni mukuru agikuruka haria stairs-ini ndimwirage hi babe ni aje kwero atia babe na ni mutumia mukuru tondu ndihiana bomu ndina daimono theri na hujia maguaga muno muthenya wa Sunday nginya Monday. But it's true you are right nwanyita tondu ni hingurire ria tuingirire haria ri muhiki ni okire haha athia ndengukira ira ni mwaingiranirie nani haria aingire na ndanguke ndi mundu na kahinda kau niguo muhunjia auma hakorogwe the weakest nwanyita ndi mutondo ndina daimono cithiururukiirie daimono iria nyingetire guko ni cia umaraya ciakora office na woko kahingura nduka ritho riakwa no nginya ririona kumania na hau ngajia kwira watukania mundu kuma hau ngajia kwira ta heka namba gaku ucoke wiki uguo ucomoke uthio hau gate-ini unjeterere na hau anyita tondu ni ndahingura ciugo icio thikiriria ndahingura ciugo icio ni ndahingura murango wa daimono kuingira kumania na hau wiki yo ngima no gwihia ngiendaga na itekwenda ndaga gukunyitia gukwirehe ungi nginya gwakwa nyumba exactly tondu daimono already ni cikarire riu no gwitana iretana ukai mundu ni turundire ukai na meguka nginya kihiki mwathomaga nakio ukaigwa kiraumire Mombasa kana kiraumire America na kina mbeca wanyita tuthi tukagure kahua mugukanywa nginya thaa kenda no gwikora ni nyuire waini ngirathi ya waini ringi wanjia kumita babe adrone nikio kwendagwo gitirai ndungata cianyu you're right magitire ndungata muthenya akiuma kigongona-ini gitirai ndungata cianyu tondu ndungata hau niho ciguagira na ni nyu mukoragwo mutumite magwe thama 4 turutie 22 nginya 24 kirikaniro kirauga hindi iyo ni ukamwira atiri mwathani ekuga u Israeli ni murio wakwa wa irigithathi ndakwira ati ureke murio wakwa athie nigetha agathathaie ungirega kumwitikiria athie niguraga muruguo wa irigithathi
na rĩrĩ marĩ handũ mambĩte hema njĩra-inĩ magĩthiĩ Misiri rĩ mwathani nĩ atũngire Musa na akĩgeria kũmũraga Zipora agĩkĩoya kahiga kahanaga rwenji akĩruithia mũriũ nako agĩcoka akĩhutia magũrũ ma Musa na gakonde kau nĩ ũndũ wa irua rĩu akĩra Musa atĩrĩ ti therũ wewe mũthuri wa thakame nĩ ũndũ ũcio mwathani agĩkĩhonokia muoyo wa Musa na rĩrĩ okay akĩhonokia muoyo wa Musa wahonokio nĩkĩ nĩ mũtumia rĩu tagĩkorwo na mũtumia kĩrimũ tagĩkorwo na mũtumia wa kĩgongona wewe mũndũ wa kĩgongona na nĩ mũtumia kĩrimũ tikaba ũtũre wĩika wĩkagĩre maũndũ macio wĩika nĩkĩo Paulo ataretĩkĩrire nĩ kũrĩ athuri atungatĩri manatakwo magathira nĩ gũkorwo mũtumia ũrĩa wake ndaiguĩte kĩroho ndaramenya harĩa Saitani arokera. Yes. Nĩwathoma ũndũ ũmũthĩ mũno na nĩwaiganĩra nĩ ũhoro ũcio nĩwarathimwo mũno na nĩ hau tũgwĩkĩra gakwĩro hau wow nĩgetha thabarĩ ĩyo tũthiĩ na mbere next weekend kĩgongona gĩa thakame wow nĩ twarikĩra handũ mũtangĩrarikĩrire na nĩ warikia kũmenya ciana cia Israeli itiathire ũkombo-inĩ nĩ ũndũ wa mehia marĩa mekĩte nĩ ũndũ wa gũsuspend covenant ũrĩa mugaga tũtanyitĩra mwana ũyũ hanini nyambe njige Jesũ thĩ tuonane nĩ mũrano na Ngai agĩgacoka kũrĩ we nĩ ũgũkiritanga andũ aingĩ mwena ũtonga mũnene mũno no nĩ mwambire kũiga Jesũ thĩ nĩ mwambire kũiga kĩgongona thĩ nĩgetha mwambe mwĩke maũndũ marĩa mũreka tondũ nĩguo oka kĩbubũkanio mwerũ atĩrĩ tateng'erai he mũtumia wĩ hana mũtumia mũndũ mũgoi na nĩekaga kaũndũ nĩ acenjagia maũndũ na ihenya wĩ wa kanitha wĩ mathagirũdi ũkaruta ngirũ kĩtambaya kĩu ũkamba ũgateng'era harĩa ũkauga ndiko ici mũndũ nĩ kũhĩga no nginya tũkohĩga Ngai ndaruta wĩra na irimũ ũgathiĩ kwa Kĩti na nĩ mũndũ mũgo agakũnengera kanyamũ ũgoka nako ti Kĩti we karĩ wĩtagwo Kĩti ũgoka na kanyamũ tuge kanini ta kũrĩa warĩ ugathi ta rĩu kwa mwende kũrĩa warĩ nĩwanyita nĩwamba waiga Ngai thĩ nĩwamba wa suspend covenant gũkũhingagĩrĩria mĩaka 40 ũgĩgacoka raini-inĩ nĩ ũkũthianga fasting nĩ ũkũhoerwo nĩ mapasta nĩ ũkũigĩrĩrwo moko nĩ ũkũigĩrĩrwo magũrũ nĩ ũgũtindĩkĩrwo maguta nĩ ũgwĩkwo maũndũ marĩa mothe mekĩkaga ũngĩgacoka raini-inĩ na igũrũ rĩa ũguo nĩ ũndũ wa kũriganĩrwo nĩ covenant ona gĩkuũ no kĩoneke most likely ti atĩ no kĩoneke chances ni 99.9% ndũgũtobora koguo kwĩna gĩkuũ kĩa mbia ciaku Caleb na Joshua matoborire tondũ nĩ monire kĩoneki gĩa kũrĩa gũrathio tondũ harĩ andũ arĩa 12 matũmirwo onao macokirie riboti kuga kũndũ kũu Ngai ũrĩa tũhoyaga kũrĩa nĩ agũtoria koguo suspend covenant gũkũnina kĩhiko gĩaku kũnine ciana ciaku kũnine biacara ciaku kũnine maũndũ mothe marĩa metainwo reke ngũhe ngerekano naniĩ ndaũndeithĩirwo harĩa City Hall nĩ Bishop Harrison Ng'ang'a mena Danston Maboya kwa Ng'ang'a nĩ kũrĩ anabii na nĩ maugire nĩ manjirie kũrĩa na tũtiaugĩte nĩ tũrathiĩ na ndiarĩ na agenda no tũthiĩ Rũraya ndiarĩ nayo tondũ gũkũ ndarĩ comfortable na mũnabii ũmwe nĩ augire akiuga kĩrathimo kĩanyu gĩ Kenya gĩtirĩ nja ũguo mũtikanagerie gũthiĩ gũcaria ũtũũro nja twaikara kĩndũ kĩa mbere tũikaikaranga ndareheirwo green card ti kũihũria twaihũrire niĩ ndareheirwo green card nĩ mũCIA niwe wanjũririe kana no nyende gũthiĩ America mũCIA ti gũtha ũrĩa mwĩihũragia mabomu niĩ ndiaihũririe ngĩthondekerwo njĩra ciothe cia gũthiĩ Rũraya na kumania harĩa ndanjirie na ndaihũririe marĩtwa makwa hau niho kĩhiko gĩakwa gĩathirĩire na niho mbeca ciakwa ciothe ciathirĩire tondũ nĩ nda engage process ya kwehera mũtaratara-inĩ wa Ngai covenant-inĩ ũkĩriganĩrwo Ngai nĩ ararĩ kuma hingo ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ Kĩti ndirĩ ndona mũtumia wa kũhikia wanyita ta rĩu we nĩ ndeciragia no ngũhikie ndacoka ndĩrakorora ndĩrona hatirĩ handũ ũrathiĩ nĩ ndĩrathire nĩ
ngioyo ngirora ngiona hatiri nyonaga taru ngona ta uria karora abotige ngarora mutumia ta uria ngona niagiriire ngithi gukinya hari weri ngakora kiria ndiracaria ngero ni Ngai haha hatiri nginyagia muthenya uria riu ndiracoka ndirathi ndirahoya ndirathi kinya kwi bishop ndiraikara thi ndira Ngai ndiraikara ndimwe riu haha niwe Ngai riria ndiraikarire thi mundu aroka ni kwaga mbuthi kwaga watha 11 wi kanitha ukainuka thaa 5 cia tuko Monday nginya Sunday gutire muhiki ungitikira gutiga ku justify hakuna ate kumari uma Sunday nginya Sunday kanitha ni muhiki wa Jesu waku ni uthina guku tware mukawo kethe ona sivora Musa ni ori justify ate ni kwaga tabarira ni Thingira wa Ndura wa Ruingi na ketijija official Ngai witũ mũrathime nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgacemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai witũ amũikarie turugamirĩirwo ni Besma Sacco Ngai mũrathime na mwende muno na muhingũrĩre njĩra cianyu amen amen God bless you.